Kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩgĩkoretwo gĩcangĩire na njĩra nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa matũra maingĩ, na ũguo he bata gĩthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge. Aikari Gatundu ya rũgongo nĩo marĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ. Ũngĩrora miradi kuma rĩa devolution yekirwo ũthiĩ macinani ũtare miradi ya thirikari ĩrĩa ĩkĩtwo ũringithanie na miradi ya CDF nĩ ta gĩkuũtano na toro. Koguo tũngĩenda kuuga CDF ona tokwenda tũrenda atĩ ũhoro wa kwehera tũngĩenda ĩkĩrĩrwo na yongererwo mbeca ingĩ makĩria. Gĩthira no tũigue ũru mũno tondũ andũ ciana no gũcoka ingĩcoka mĩciĩ tondũ aciari matirĩ na hinya wa kũrĩhĩra ciana cukuru kuma form 1 na kuma form nginya form 4 na colleges ona university matingĩhota kũrĩha ciana no cikarire mũciĩ ituĩke cukura. Maugĩte kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩombirwo mwaka wa 2003 nĩgĩkoretwo gĩcangĩire hanene gũcenjia ũthiũ wa matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ bata mũnene nĩgĩkorwo gĩgĩtũmĩka na ũigĩrĩrĩki. Support nyamũ ĩkirwo thĩinĩ wa watho nĩ tondũ kuma rĩrĩa yekirwo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete maendeleo ĩtanacenjia mbere ta mbunge wa gũkũ wa mbere nĩ ahotire gwaka thibitarĩ nayo arĩa mokĩte thutha ũcio matũthondekeire irathi gathakara magatũthondekera police station magathondeka irathi ciana ikarĩhĩrwo basarĩ nginya ciana itarĩ na mwĩhoko wa gũthoma nĩ ikoretwo igĩthoma kũhĩtũkĩra NG-CDF. Atĩrĩrĩ nĩ ĩroragwo ũrĩa araruta wĩra hagakorwo na kamĩtĩ ũmbĩtwo nĩ thirikari ũndũ atĩ mbeca icio itirahũthĩrwo na njĩra njũru, cirahũthĩrwo na miradi ĩrĩa yerekereire. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩeherio no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene makĩria kũrĩ ambunge na mũingĩ wa matũra mao. Tũiguithania atĩ tũtikwenda ma MP mahana MCA ũrĩa MCA makoragwo maimĩtwo mbia cia gũteithia mũingĩ. Tũiguithania atĩ ithuĩ andũ a Gatundu North nĩ tũria kĩũria na tũihũria fomu. Tũiguithania tũkwenda NG-CDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba nĩgetha gũtige gũkorwo na mbara ĩyo ĩkuo. Ũguo ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ CDF ĩthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo thutha wa cikaro ici gũtirĩhwo, ndereti ĩno ĩkwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri ajumbe makĩmĩkindĩra na kũmĩtua watho. Stage ĩno ĩgũtwarwo kũrĩa mbunge nĩgetha ĩkwo amendment ya katiba ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, tondũ thĩinĩ wa CDF nĩ atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkorwo thĩinĩ wa katiba, na mbunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. CDF committee ĩkoragwo ya raia theri na ona nginya gũkũ nĩ raia theri, ũguo ĩthiĩ na mbere ũguo ĩhana tondũ hau nĩho harĩ na thĩna. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mũingĩ.